Ni makinyu matuko murata Maria meriro ne muhonokia Ano momoniro ne Danieli Ninge makegurerio Johana. Si mnaikumbuka? Basi mtajoin tukiingia kwa chorus kwa mnajua. Mururine utamenyeretwo ni aingi kanitha-ini uria wiyukitie uhoreru na mutaratara. Ikereria murata wa Jesu. Nikuo Fatiri John Kariuki arikaga ehotorete na nyimbo karundo kaingi iria iri ngurani na iria cinagwo kanitha-ini uyu mutukanio-ini wa nyimbo ici iria kaingi cinagwo kanitha-ini cia kiroho ugithaywo wega ni kinanda kia mugeto kiria athakaga we mwene. Muhorerei Elizabeth Nyambere ahuthagira kinanda giki kurikiria ndumiriri ya mahunjio make o kiumia ngoro-ini cia etikia na nyimbo iria ainaga itwaranaga haha kwa haha na ndumiriri ya kiria arahunjia. Ni mahunjio make matumite etikia aingi gucoka kanitha-ini na makirikia igongona ria mitha aingi magakorwo makinyeirwo ni mahunjio na kugumurwo. Nimendete fala muno ange marari o kanitha ingi cia Katholiki no marambiriria gucoka ni undu wa father witu we ndari maundu maingi ona maendeleo ni wa maendeleo muno na ni athondekaga nginya ngoro cia andu muno makiria maundu mothe. Ahuthirite kiheo giake kia uini kuguciriria ona andu angi aria mari na wendo wa gwithomithia guthaka na kuhura inanda cia uini, kiheo kiria egwateire kuma ari o cukuru wa guthomera ufatiri. Na hindi gutiare social media koguo gutiare YouTube yako fundithia, it was self taught. Undu seminary ni kwari, then daima seminary gutiakire kinanda ngirigana ni uhoro wakio, then recently niguo ndagurire giki tene muno riu ngianjia guthie na mbere haria ndakinyitie na riu uguo niguo ndiragigithaka uguo wega biu. Etikia mamugathiriirie na gukenera utongoria wake na uria anyitiriire iheo na gukuria aingi. Wendo wa thiko ici titoria wa tene tondu andu aingi matihokanite kona muthuri enyitete ruthi ai mutumia nima koina ni kuhoya keri na hindi ciothe hindi ria umwe arenda guthingiriria kana kuiruturura rwimbo ni ruhoreragia ngoro na koguo kinanda kia mugeto ona kana daraca kana o kindu giothe gikuhuthika uini-ini ni kihinyagiriria ni githuthagira na gikaiguithia makiria. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni kanitha-ini wa St Mary Githiria guku ni kaunti-ini ya Kajiado, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Maitu gwathira tari goodbye.